Kiharo-ini kia Waiguru ni kuo mambura ma gukungũĩra muthi wa mashujaa matabanĩirio kaunti-ini ya Kirinyaga. Aria megwikinyitie kuo macanjamũrwo na nyĩmbo ona ndũmĩrĩri itiganĩte cia gũkũngũĩra aria maruiiriire wiyathi wa bururi. They sacrifice themselves so that we can enjoy the mashujaa that we have today. County Commissioner wa kaunti iyo niwe uthomeire muingi ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bururi. Natazamia wakati ambao Wakenya watasaidiana bila kujali kabila, rangi, dini, umri au imani. Hapo ndipo tutaweza kufikia umoja wa kitaifa uliofikiriwa na wanzilishi wa taifa hili. Nake Ngabana wa kaunti iyo ni agathĩrĩirie aria manyitire itemi gwethera bururi wiyathi akiuga ni mabatie kurorwo wega arĩ ta njĩra ya kũmacokeria ngatho. And we give you your rightful place in this county, and we also honor you and stand and congratulate His Excellency the President for having set a body to ensure that the mashujaa issues are taken care of. Ningĩ oria ikaria kuo gwĩtĩkĩra manyitane hamwe gũtwarithia na mbere kaunti iyo. Kirinyaga County haiwezi kuendelea na county government peke yake. Haiwezi kuendelea na national government peke yake. Lazima sisi wote tushirikiane, tulete maendeleo ndio watu wa Kirinyaga wafaidike. O magĩkũngũagĩra mashujaa atongoria ya matinaga kũria mũingĩ ũkeyumĩria na njĩra nene muthi wa kana kiumia-inĩ twerekeire na gũikĩria mũtongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kura. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.